Thoko ya Jamhuri ni imwe ya thoko iria nene cia irio nyumu kaunti-ini ya Kiambu. Ota thoko iria ingi bururi-ini ona guku kuri na unyihu wa mbembe nyumu na thogora ino ni icokete thi na gikiro kinene. Onjoria ti mwega kwanza wa mwena wa mbembe. Uyu ungi ni mwega mwena wa mbembe gutiri na mbembe no kuhaica na mbembe turaruta Uganda. Ona utungiruta bururi wa gwitu no tukene. Endia irio nyumu thoko-ini ino marauga kihonia gia kung'ethanira na unyihu wa mbembe ti gukuriria mabururi-ini mangi no ni kuhe hinya murimi wa Kenya kumuhotithia kunyitia moko kiria arabatara urimi-ini hamwe na kuhitana na turia nime turia tunaga arimi moko na gutuma mage umithio wa kio kiao. Thirikari mbere ya guthi kurima Zambia ri yambe thondeke guku gwitu migunda iria iguku tondu ni mingi na andu mena minene na no makomborerwo hada ukuria bururi wene. Ingihoya thirikari ihe arimi ya guku Kenya hinya tondu andu no mahote kurima mbembe icio na mena uhoti wa gucirima na cigie raithi o guku gwitu Kenya handu ha migunda iyo yothe korwo ikiurira yothe. Onjoria ya maugite Kenya ndire na unyihu wa migunda minuru ya kurima indi ni thirikari yagite wiruteri wa kuhotithia arimi a guku bururi-ini kurima uria kwagiriire. Onjoria ya maugite arimi mangio bataraitha iria yagiriire ihinda-ini riria yagiriire no marime makiria na kugia na bothi wa kwendia nginya nja ya bururi. Andu guku ni arimi oguo mangiheo hinya na maheo maundu maria magiriire okorwo ni fertilizer kaheo riria kwagiriire okorwo ni maundu ma agriculture makarorwo riria kwagiriire mbura tirire yo irate niguo turatengera tukarehe fertilizer oguo turenda kuga thirikari ndagirwo gwika oguo yagirirwo concentrate na horo wa guku gwitu Kenya tondu kwina andu mena migunda guku bururi wa Kenya ri mangiurio tumakomborere turimage tukamagurira twita thirikari yugio andu thirikari yuria andu acio kiuria ri marore kana no tumarimagire tukama makariho ni thirikari tugoka tukamagurira irio tondu thina wa mbembe niguo wi muingi muno. Migunda iria iguku ni mingi muno ithaka iria ciguku ni nyingi biu cingihota guthondekwo na cihote at least kuheo andu mahote kurima. I think guku Kenya no tuhote ngina kwihunia ithu wenyewe tutaguthi gwetha import kuma thi. Oho onjoria marenda thirikari igathike mawatho ma kugiria migunda minuru ya urimi ithie na mbere na gutinangio icunje kwa icunje ta uria kuri riu kuona miaka iguka kwaya gukorwo na unyihu wa migunda ya kurima akorwo yothe gutinangio tucunje gwa tucunje ni kambuni cia uguri na wendia. Oguo buroti ndiagirwo kurorwo kuria ciagirwo gwaturangwo no kundu kuria kwi migunda tari maingirite ugakora nginya icagi-ini migunda ati ni iratinangio kou ucio ni undu mwagwati munene muno na niguo tumite wone nginya no urimi thiini wa Kenya uikorwo tari mwega ukona andu nginya migunda ya kahua ni mathire mavamia igatuika ne magorire ni maturangire buroti cia 50 by 100 ucio ni ugwati munene buroti cia 50 by 100 ni cia turwo tauni ni itige gutwarwo icagi-ini migunda-ini ucio ni ugwati no twende makorwo magi control horo wa kwendia migunda niguo migunda iyo tucokerere yothe tukarimaga niguo guku tugatika kwagaga mbembe tukaga mboco muno mbembe nicio turaga muno niguo na mitu icoke thi na ni tugukena. Igoti nene mucii-ini wa Nairobi ni ririka kuhura bureki mubango ucio wa thirikari wa gukuriria mbembe bururi-ini wa Zambia nginya cira uria uhanditwo ni kiama gia kiuteti gia farmers kiria giterevagwo ni Irungu Nyakera uthikiririo na utuithanio. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.